Ambunge athure 275 nio marikitie kwandikithio ta amemba a mbunge ya 13 na karani wa mbunge augite ati giki ni gicunji kia 80% kia aria metikirite kwiyumiria na kwamukira githomo gia thiku 2 kia ofici ciao njeru makiria aria maraingira mbunge rita ria mbere na o mundu kuheana uhoro umwigie. Ambunge athure 58 nio matakinyite cikaro-ini ici 12 aria makamurwo ni ciama na icigo cia umbunge iria igathurana muthenya wa Jumatatu. We shall roll out an elaborate induction program which is intended to prepare members to effectively discharge their constitutional mandate. Maitho motheru marongoreirio hari kihitaitano gia kuihuria iturwa cia mbunge iria ni hamwe na gia speaker na o mwahu woteti gatagati ga Kenya Kwanza na Azimio la Umoja One Kenya Alliance ukoretwo githingiriria ati wina icoka cia namba cia gutindika andu ao. Iguru ria uguo iturwa ingi cire uge munene mbunge-ini iria ciratharanwo kuringana na uingi wa namba ni kia mutongoria wa aria aingi, muhiuria wa mucarica mwena wa aria aingi na atongoria a kamiti iria nyingi cia mbunge. Ona kuri uguo ambunge ya maugite ati ni mehariria gutindika maundu maria meraniire makimatha kura maria ni hamwe na gutindika mito ya andu ethi na kugathika mawatho ma kwagirithia riera ria kuhura biacara. Guku njukite gwetha maendeleo ma Gatundu North tondu ndiaugire no nginya Gatundu North ihane constituency iria ingi. Riu ndakinya kuria ciuria ciuragirio statements, motions, mawatho nigetha mabarabara, thibitari, ofisi cia thirikari no nginya cikinye Gatundu North na nikio ndi haha. Representation ya atumia ni njega tondu population ya atumia ona ni onene kuri athuri. Na gutire mundu muthuri mutumia no menyaga kaingi thina cia atumia na atumia nio marugamiririre mici yao, they are the anchors ya mici. Ona tugaga an educated woman is an educated community. No nyende ona tutari turahitukia mangi tobe to implement maria marahitukitio ni 12 of the parliament na ndina example kuri watho urahitukitio ni the current governor for Homa Bay, Gladys Wanga, wakuhakikisha every sub county in a level 5 hospital. Atunyitane na njira njega na matanya maitu mothe ma kurehe mai, ma guthondeka mabarabara, ma guthomithia ciana, ma kugia ciana irio, macio mothe ni njue Ngai mbere ni gutuhotanira. Wanawake wengi wamejaguliwa na tutaenda kusaidiana pale bungeni. Kama kuna agenda ama kama kuna bili ya kubush tutabush wote na tutasaidiana tuone wamama wamesaidika. Cikaro cia kuhitithia ambunge cigetanwo ni President Uhuru Kenyatta kuhitukira notithi iria igacabithio ngatheti-ini ya thirikari kiambiriria-ini kia mweri ukite. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Waweru wa Nyambura.